Karibu sana. Rũgambi rũu nĩ rwagamba, nĩ mũthenya wa kiumia, koguo nĩ Kĩrĩrĩmbĩ time. Mũthĩ waigua kidogo thauti ta ĩrora, ndũkamake. Waigua ndathimũra, ũmenye nĩ ũrĩa rĩera rĩikarĩte. Njĩtagwo Francis Gachuri, nĩ mũnyite ũgeni mũno thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ kĩa ũmũthĩ. Andũ marĩ gũkũ, Ndindi wa Nyoro arĩ harĩa nĩ ũndũ wa kũrĩa Kĩharũ 1. Ĩrĩa ndĩraigua mũcere ũrahũragwo na mbombo. Ĩĩ, thengiũ mũno bwana Gacũrĩ. Ira tũrarĩ na igongona inene mũno kũrĩa Kĩharũ, handũ hetagwo Gaturi Primary, nĩ tondũ na nĩ mũnene deputy president nĩ aragĩũkĩte na mbunge makĩria ma 40, na ũmũthĩ bado twacoka kanitha-inĩ ũrĩa ndarereirwo wĩtagwo wa Gathukĩ-inĩ, St Michael's ACK, na nderwo nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Harrison ndehe ngũ nyũmũ biũ, no anjĩra tũtigacine bũrũri, koguo tũgĩkua rũkũ rũmũ, tũkuage tũmaĩ rĩrĩa kwahĩa mũno, tũgaitĩrĩria nĩguo maũndũ magoka wega. Ah, very good. Na wakiri Ndegwa wa Njirũ, kũhana atĩa? Aba we nĩ ũrakĩrũmire kamũcere kũrĩa kwa Ndindi kana ararĩire ika? Nĩ cia mũkarĩ ikĩrĩagwo na mambura? Gatuge cia mũkarĩ irĩagwo na mambura na ithiagwo ũrĩa cinĩtie mbĩa mũthenya wa ira. Mbĩa rĩu nĩ hĩa? Ĩ, hĩa. Ũciĩtaga hĩa, ithuĩ ciĩtagwo ithiaga ũrĩa cinĩtie mbĩa. Niĩ na gĩtonga gũtĩra mũndũ ũratwĩtire thĩinĩ wa magongona acio, tondũ mĩario ĩrĩa ĩraragio ĩrarĩ mĩario ĩngĩbota gũtabikia andũ kana imbie mũndũ nda, ĩkwimbia mũndũ nda. Nĩ ũndũ wa andũ ĩ, nĩ ũndũ mũthenya wa ira ndĩraiguire mheshimiwa Ndindi Nyoro, ngwĩciria nĩ ũrĩa arabũnĩte mũcere, akiuga atĩ ithuĩ tũrĩ ona thirĩ Agĩkũyũ anga nĩ mateithirio nĩ ng'ania na mwajumbe mangĩ marokĩte na makuma na kũrĩa rũgũrũ mwena wa Rift Valley, marauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩgetha Gĩkũyũ gĩgekara kĩna thayũ no nginya gĩkathura mũndũ egwĩtwo William Ruto atuĩke deputy president. Na nĩ ndĩramaririkania mheshimiwa mũthĩ atĩrĩrĩ, 2013 hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa Raila, mheshimiwa Uhuru na William Ruto mathire kũndũ gwĩtagwa Afraha Stadium, matwĩrire "never again". Na nĩ ngũragia atĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kaĩ never again ino promise yarĩ a conditional promise? Na nĩ ndatũmwo na ngũ nyingĩ mũno mũthuri wĩtagwo Bethel Mwaniki, nĩ mayanko, na my brother wĩtagwo Charles Mwangi, nake auma na mbathi na nduma na ngũ nyingĩ mũno, na kabi gakwa karĩa getagwa Ndegwa Njirũ Junior kanjira njũke ngũgeithie mũno na ngeithie athuri aya, na njĩre mũthuri atĩrĩrĩ, ndagatogagie mũno. Haya, gĩtonga wathanga kĩrĩ gũkũ, karibu sana. Ah, thank you, thank you. Nĩ ngatho mũno. Igongona rĩu rĩa ũrĩa actually, na nĩ thengiũ ũrĩa nĩ anjĩtĩte mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Ndindi. No ingĩendaga, ona ingĩendaga gũthiĩ rĩ, nĩ ndĩronire hena ũritũ tondũ kwĩragwo mũcera na mũkũndũ rĩ akũndũkaga taguo. Rĩu andũ acio amwe aretĩte hau atongoria rĩ, nĩ andũ mũndũ atangĩenda maikare podium ĩmwe nao. Nĩkĩ na handshake nĩ yagĩũkire? Ah, ndiakinyire hau, ndiakinyire kũrĩ andũ amwe, ndiakinyire kũrĩ gwakinya nĩ ũndũ wa kũnyita indo cia bũrũri na hinya, yakinyire kũrĩ andũ arĩa marenda wagĩrĩru wa bũrũri ũyũ. No andũ a Kĩharũ rĩu mararĩ matiramenyaga, nĩ maratukanagĩrwo nini, makarigwo rĩu homecoming ĩno rĩ, mheshimiwa nĩ gũcoka acoka atiga gũtuĩka wa tangatanga, tondũ nĩ athire, nĩ mamwagire kuma athire tangatanga, kana nĩ gũcoka mũciĩ atĩa rĩu ito, kana mũtongoria nĩ agũtũtarĩria, kana mũtongoria ũgwĩtwo DP arathiĩte rĩu kũmũneana officially nĩ arĩkia nake. Na korwo nĩguo, okorwo homecoming nĩguo ũraugaga rĩ, andũ a Kĩharũ nĩ njũĩ nĩ magũkorwo makenete, no angĩkorwo agũthiĩ na mbere gũtangatanga nĩ magũkorwo na kĩeha mũno, tondũ nĩ matiramuona. By the way, mheshimiwa Ndindi, na kĩũria gĩkĩ ndanorio na maita maingĩ nĩ andũ rĩ, mwĩkaga homecoming nĩ yake? Homecoming nĩ gwĩka atĩa? Reke ngũcokerie kĩũria kĩu kũringana na mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kĩrĩrĩmbĩ nĩguo anyite wega. Na wa mbere nĩ ngwenda kuga Ndegwa Njirũ nanga hihi arathikagĩrĩria ga TV ka radio karĩa karĩ ka mbaũ ga tene gacanyo, tondũ ndũngĩũka kũheana ũhoro wa kĩrĩrĩmbĩ-inĩ, ũhoro wa Kĩharũ kũrĩa ndĩrarĩ. Na ndararĩ. Ũgacoka maũndũ marĩa ũraria, niĩ tondũ ndĩrarĩ kuo, nĩ niĩ ona ndĩrarĩ master of ceremony wa gwĩta njumbe. Maũndũ macio ũrauga no ũrutĩire mwĩroreri amenye maũndũ macio maugĩirwo kũ. Haya. No nĩ ngũcoka njuge maũndũ macio maragwetwo nĩ gĩtonga na nginya kĩũria kĩu woria kĩa homecoming. Niĩ nyumĩte ward ĩtagwo ya Gaturi ward thĩinĩ wa Kĩharũ constituency. Ward ĩyo kuma rĩrĩa yombirwo ndĩrĩ yaruta MP, tondũ Kĩharũ nĩ njarie na o kũrĩa yarĩ ndĩrĩ yaruta MP maica-inĩ mayo mothe. Ciana ciothe iria ciumĩte kũrĩa niĩ ndaciarĩirwo itirĩ ciona mũtongoria hakuhĩ nao wa kĩwango ta kĩrĩa tũrarĩ nakĩo kĩa ira. Homecoming nĩ mũndũ no akĩũria atĩrĩrĩ, weka homecoming mwaka mũgima ũthirĩte, no harĩa no aya mataranyita, tondũ maũndũ mao nĩ magwĩcirĩria ti marĩa mama. Kĩndũ kĩrĩa tũrarĩ nakĩo ira nĩ ũhoro wa gũtarĩria mũikia kura wa Kĩharũ maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka kahinda ka mwaka ũmwe. Ũrĩa ngoretwo ndĩ MP wa Kĩharũ. No nginya No ningĩ atarĩrie- ngakena mũno nĩ tondũ tũragĩire na atongoria habura ĩyo ĩrĩa tũrarĩ nao bwana Gacũrĩ, tondũ nĩ njũĩ onawe nĩ ũrakĩmĩonire na nĩ njũĩ no wĩra ũrakũhĩngĩcira nĩ ũngĩrokire. Gũtirĩ gwakorwo na function ta ĩyo kuma rĩrĩa ndathurirwo mbunge. Ndirĩ ndathiĩ function ta ĩyo, na niĩ ndirĩ ndona function ta ĩyo Mount Kenya region ona rĩ, handũ haroka mbunge 40 na maũndũ marĩa mararia nĩ ma thayũ, ma kũnyitithania bũrũri, ma Big Four agenda na maũndũ ma gũtwara bũrũri witũ na mbere. No ningĩ tũkagĩa kanya ga gũtarĩria Wanjikũ wa mbere maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka, na mũno makĩria tũgatwara atongoria a bũrũri arĩa me igũrũ makamenyaga ona tũgĩethera Wanjikũ na tũgĩethera mũikia kura wa kerũ tũretha kĩ. Na ta rĩu mũthenya wa ira rĩ, deputy president nĩ aronire bara yumĩte handũ hetagwo Murang'a to Kĩrĩainĩ Road, na hararĩ na mũtaratara nĩ arakĩrire andũ a Gaturi tondũ nĩ ndamũtwarĩire mbere, na nĩ heanĩtwo mirioni 700 bara ĩyo yararamio ĩcoke yarikapetwo. Andũ a Gaturi ward matirĩ manyua maĩ kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi, matirĩ makorwo na maĩ ma tap ona rĩ. Ma No mũberethi rĩu ũguo? Gũtirĩ gwakorwo. Rĩu ona rĩmwe ndĩramathekagia ngamera cũcũ witũ akĩgũrwo nĩ guka, guka no kwĩraga cũcũ we kũrĩa ndĩragũtwara nĩ kamũtũngi ũkũiga thĩ, tondũ tũrerĩirwo nĩ atongoria nĩ tũkũreherwo maĩ. Nĩguo tũtũire twĩrĩtwo kũu gwitũ Gaturi ward. Rĩrĩa watwara deputy president, ona ngĩmwĩraga akeiguĩra maũndũ macio kuma kũrĩ Wanjikũ na agagĩũka na maũndũ mega, nĩ tondũ ta rĩu Gaturi ward ĩyo ndatarĩria nĩ gũkorwo gũkĩgĩa maĩ, tukiuga nĩ next year Ta njĩtĩkĩria- marĩhingũragĩra maĩ tapu-inĩ magaitĩrĩrĩka. Ta njĩtĩkĩria Na macio nĩmo njokie- maendeleo. Tangatanga icio marauga ũhoro wacio itirĩ na kĩene, nĩ tondũ ithuĩ tũrarora mbere na tũtirarora Tanjĩtĩkĩria mĩena na njokerie mĩena mũgambo kana ũcio na ũrĩa thutha. wokĩra, tondũ mũgĩ ũcokagĩrwo ũrĩa wokĩra. Inyuĩ kaĩ mũtaigua ũrĩa president auga na ndũraga ndĩmwĩraga mũtiguaga? Ngwĩciria nĩ mwekĩrire njika matũ. President araugire atĩrĩrĩ, no new project that should be promised. Mũtikathi mũkĩlaunchaga project cingĩ njerũ. Kaĩ mũtaiguaga? Kaĩ mwatuĩkire inyuĩ mũrĩkuagwo nĩ mũndũ ũcio amwĩkĩraga mũbuko wake? Haya, atiriri, Atuĩke relevant. reke twambe tũtigane na icio ĩ, reke twambe tũcokerere ingĩ cia hogo. KJ oka na cati yuma ya moko mang'ere, twamba kũmũcokithia athiĩ oke na nguo njega nĩgetha rĩu tũthiĩ na mbere nake. No harĩ rũkũ rũhehu ũrĩa ekĩra na atĩrĩrĩ, either akorwo nĩ andũ arahĩtithia kana agĩkorwo ndakĩũĩ ũrĩa thirikari ĩra operate. Ũhoro wa maĩ rĩ, nĩ devolved, nĩ ũhoro wa county, na angĩkorwo nĩ arenda kĩrĩa kĩgĩe maĩ rĩ, itũra rĩu rĩgĩe maĩ rĩ, nĩ allocation mangĩongerera thĩinĩ wa county government nĩgetha ihote gwĩkĩra maĩ. No maĩ matigũtirĩ. Na matingĩhota gwĩkĩra tondũ president Mũthenya ũmwe- araugire project Reke njerũ. Mũthenya ũmwe nĩ tũrĩarĩrĩria Hani, ndagĩka ĩmwe gũtheria bara ĩyo marauga ũhoro wa project njerũ. Maũndũ macio matũrerirwo nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta tũrarũmĩrĩra kuma Mbaranginyo. No kĩrĩa andũ aya matoĩ, tondũ matũraga Nairobi, nĩ atĩ kũrikapeti bara ĩho kũmĩcokereria ĩyo ti project njerũ. Wa kerĩ, maĩ ma Gaturi thirikari yaheanire mirioni 220, tũragĩra maĩ kũndũ gwĩtagwo Aberdares, no mbeca iria irarĩ ho nĩ cia gũkinya nginya handũ hetagwo Kairo. Koguo nĩ Koguo kuongerera nĩ kũrĩ nĩgetha ngũrani ya mogoke. kwambĩrĩria mũrandi, na nĩ kũrĩ mwena ũyũ ũngĩ wa project irathiĩ na mbere ĩkongererwo mbeca nĩguo matanya marĩa marĩ ho mbere project Makinyanĩre. ĩgĩthugundwo makinyanĩre. Haya. No njamba ici nĩguo batara ithiĩ kĩrathi nĩguo ciũkage kĩrĩrĩmbĩ na njĩra ya Ithuĩ ũrikĩru. tũrarũgamĩra Na kuonia Atĩrĩrĩ. tũrarũgamĩra mũgambo wa Haya, president. horera yũra ũguo. Atĩrĩrĩ, na hau nĩho karaini kau mwaingĩra nĩko ndĩrenda tũingĩrĩre, tondũ rĩrĩ, kiumia gĩkĩ speaker wa bunge ya bũrũri Justin Muturi nĩ ararĩrĩirie kaũndũ kararĩ na bata mũno mũno makĩria, tondũ araugire nĩ araheanire mwerekera ũrĩa ambunge marĩbuataga rĩrĩa mararuta wĩra kamĩtĩ-inĩ, tondũ nĩ kũratuĩka atĩ harĩ andũ maroka kũrio ciũria ũkona makĩhũra selfie ũguo na ambunge makĩhũra mahangi ũguo. Ta igua ũrĩa Mr Speaker araugire mũthenya wa Aramithi. Members should relate with persons appearing as witnesses before the committees at arm's length. In this regard, while appearing before committee, witnesses should be ushered in and escorted out by the secretariat or the sergeant at arms. Members should also endeavor to avoid making any contacts with witnesses prior to or during hearings. One ũguo nĩguo speaker arauga, na arĩ na maũndũ 10 arathire atarĩrĩirio ũguo ũrĩa ambunge magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩikara kana makĩbehave kũrĩa bunge rĩrĩa maroria andũ ciũria arĩa marorio. Na KJ ona nĩ agĩũka na nĩ tũkũmũcokithĩtie nĩ ũndũ wa gaburana kangĩ gũkĩte rĩu, no nĩoka rĩu nĩ ekĩrĩte nguo iria ciagĩrĩire rĩu, koguo karibu sana. Ehe, wakora tũkĩarĩrĩria ndereti na kenyambe njikĩrie mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa. Rĩendekithia rĩu rĩa speaker atĩ andũ arĩa maroka kũrio ciũria nĩ kamĩtĩ ngũrani ngũrani matigoke ĩgũkĩhũrwo mahagi mũno makĩhana ta hatarĩ ciũria cia bata marorio. Tondũ nĩ ta kũhumbahumbĩra ungumania. Gatiba kaugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ etirwo gacuri na athuri arĩa me thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ atĩ parliamentary committees rĩrĩa cireka investigation of that nature, they are akin kana ibanaine na igoti ta rĩa High Court. No rĩbote nginya gũsummon witnesses, no rĩbote nginya rĩna powers iria High Court ikoragwo narĩo. Koguo rĩrĩa witness aroka thĩinĩ wa parliamentary committee gũcokia ciũria, kana rĩrĩa mara investigate kaũndũ ta karĩa maũndũ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ta ma mĩgũnda rĩu, mũndũ ũcio aroka e witness, e status ya witness kũringana na Evidence Act. Na Evidence Act nĩ ĩheanĩte procedures, kana nĩ ĩheanĩte procedures ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrelate kana akĩdeal na witness. Ona ũngĩ thĩinĩ wa Criminal Procedure Act na nĩ ĩraheana procedure ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩdeal na witnesses. Nĩkĩ? Nĩgetha angĩkorwo we accused person, kana we niwe investigator ora investigate ĩra investigate kaũndũ, kana niwe ũjaji, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩ-interact na witness atĩ mũkahũranaga ma selfie nao, mũkahũranaga mahagi nao. Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrelate namo in that nature. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ we wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩ exercise nyamũ ĩtagwo impartiality. Na nĩkĩo onaga nginya kũrĩa mũndũ akĩbewa bond igoti-inĩ ĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ twakũbea bond kana nĩ twakũbea bail kũrĩa igoti-inĩ, no nawe ndũka interact kana ndũga contact witnesses nĩgetha ndũkama compromise. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire speaker oke na those directives nĩ ũndũ nĩ amenyete atĩrĩrĩ, parliamentary committees nĩ ikoretwo ikĩaga kũrũmĩrĩra mũtaratara ku exercise powers ciao tarĩ igoti rĩra exercise powers ciao. Makonaga nĩ mara interact na witnesses, magatuĩka compromised in the process. In essence, mũndũ ũrĩa gwĩtwo speaker araugaga atĩrĩrĩ, ndara trust integrity ya members ao arĩa maroka ku investigate maũndũ. Nĩ maratuĩka compromised, makaga ku investigate maũndũ marĩa makuĩte mbũri ta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Haya, atĩrĩrĩ Didi, wĩ kamĩtĩ-inĩ ya PAC. ya PAC ĩrĩa ĩthuthuragia mathabu ma thirikari, na maita maingĩ rĩrĩa ndanoka kamĩtĩ ĩyo nĩ njiguaga mũkĩũria ciũria kari kari, no hĩndĩ ĩyo ũkaigua gũkĩrwo atĩ mbunge nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo rent seeking, gũcaria kanyamũ ga kũrũma rĩrĩa mũndũ oka. Nĩ mwone mũmũragia ciũria nditũ mũno nĩgetha mũmwenderie guoya nĩgetha akiume kĩndũ. Thĩinĩ wa mbunge, bwana Gacũrĩ, nyambĩrĩrie hau, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo select committees. Na select committee, ũhoro ũcio kana mfumo wa gũkorwo na committee wokire nĩ tondũ mbunge ĩngĩtigĩrwo kũrutaga wĩra wayo kũringana na mũingĩ ũrĩa tũkoragwo twĩ kũrĩa mbunge, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩhetũkaga kana ũkarĩrĩrio na ũrikĩru. Rĩu nĩkĩo mbunge ĩkoragwo ĩgayanĩtio kamĩtĩ cigana ũna, na nĩ nyingĩ makĩria, na ta rĩu itũ ĩna andũ 16. Koguo mbunge ĩna ambunge 349, tũgayanagio tũkamĩtĩ tũingĩ, na harĩ imwe ciĩtagwo departmental committees. Icio ikoragwo wakorwo nĩ mwena wa thitima, wa bara, wa function iria thirikari ĩkoragwo ĩkĩheana ũtungata. Kũrĩ ĩngĩ ya ũthuthuria na gũthũrima mbeca cia thirikari, ciĩtagwo cia oversight. Ĩkoragwo ĩmwe nĩ PAC ĩrĩa ngoragwo ndĩ thĩinĩ wayo, Public Accounts Committee, nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo Public Investment Committee, na ĩngĩ ya Special Funds. Rĩu kĩrĩa ciĩkaga bandi ici nĩ kũrora thutha wa ici ingĩ ciatara mĩbango ya thirikari kana ciabanga bara kũrĩa igwakwo, na magathiĩ mwena wa budget, mathabu macio makaingĩrana. Rĩrĩa mbeca cia thirikari ciahũthĩrwo, nĩ harĩ kamĩtĩ ici ndĩrauga cia oversight, nacio igathuthuria wona twahĩtũkia mbeca ihũthĩrwo narĩ nĩ ciahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu kaingĩ nĩkĩo wonaga kamĩtĩ ici ithatũ nĩcio kaingĩ ũgĩcionaga ona media-inĩ, nĩ tondũ ciũria iria ciũragio thĩinĩ wa oversight committees nĩ ciũria wa mbere cia ungumania, na nĩ ũhoro wĩ hakuhĩ mũno na mũkenya wa kawaida. Wa kerĩ nĩ tondũ nĩ tũragia ciũria andũ othe. Na ndĩrauga ũguo atĩa? Wagĩkorwo nĩ kamĩtĩ tuge ta energy, makoragwo makĩrora mwena o wa energy. Wathiĩ nĩ kamĩtĩ cia bara, nĩ mwena wa bara. No woka nĩ PAC kana oversight committee, Nĩ mathabu mothe. Nĩ mathabu mothe. A judiciary ya bara magoka makarehe maũndũ mao metha igũrũ. Na nĩho ngũka ngauga atĩrĩrĩ, kaũndũ kau ndanakaigua kaingĩ atĩ ambunge nĩ mahakagwo, nĩguo tondũ nĩguo andũ makiugaga. No rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo mũndũ akĩhakwo mũno makĩria, tondũ gũtirĩ kamĩtĩ mũndũ oragio ciũria nditũ, na gũtirĩ kamĩtĩ ĩthuthuragia ũhoro wa ungumania ta PAC. Na niĩ kuma rĩrĩa ndaingĩrire mbunge, Ndũrĩ warũma kĩndũ? ona ciringi ĩkĩhetũka ĩkĩnengerwo ũcio ũngĩ tiga ĩ yakwa, ndirĩ ndona. No ningĩ nĩ ngũcoka njuge ambunge nĩ marutaga wĩra mũingĩ mũno, na nĩ gũkoragwo kaũndũ gokaga mũndũ athurwo, andũ ta aya marenda kũmenereria ta ndegwa ĩno njirũ na ĩno ĩngĩ ĩgwĩtwo gĩtonga, andũ a kũmenereria maũndũ. Twoka ta haha mona KJ ena kagoti, mageciria ena kagoti gaka tondũ nĩ Aragũrire mũmbunge. nĩ ũndũ wa kamĩtĩ. No nĩ tũrutaga wĩra mũritũ mũno, bwana Gacũrĩ, tondũ ta kamĩtĩ ĩyo ngoragwo ithuĩ ona nĩ tũheagwo nginya threats, tondũ ũroka mũndũ ũiyĩte birioni cia thirikari Na niĩ ndĩramwanĩka no na matũtũmĩra thura tũkamera ithuĩ no nginya tũgitĩre mbeca cia mũingĩ, no ti tondũ nĩ tũraheo kĩndũ, tũrutaga wĩra ũcio tondũ Kenya no nginya ĩthiĩ na mbere. Atiriri KJ, kiugo kiu kia rent seeking kana ambunge kwirwo nĩ mararũma kanyamũ, speaker nĩ akoretwo akĩbuatĩrĩra ndereti ĩyo mũno maita maingĩ mũno, na ndereti ĩyo yanarĩrĩrio maita maingĩ mũno, na nĩ ĩtuĩkaga nĩ ĩcambithagia mbica ya mbunge ng'ima. Hihi kũrĩ amwe anyu kũu mbunge ũguo maramũcinĩra mbica ũrĩa njiguaga andũ kũrĩa gwitũ banana makiuga? Ndĩrarĩ mbunge mũthenya ũcio speaker araheanire direction icio araheanire, na ngwĩgĩciria kũngĩgĩkorwo kwĩ mũmbunge ũtathomete standing orders ciake mũthenya ũcio nĩ aragĩtarirwo, no amwe aitũ nĩ twathomete standing orders citũ na tũkamenya wega ũrĩa mbunge ĩrutaga wĩra. Ona tũkĩhoya itĩ ici nĩ tuoĩ wĩra ũrĩa twathiaga kũruta, na maũndũ mau mothe speaker aragwetire ndarĩ ũndũ ona ũmwe handũ ndĩraiguire akiuga atĩ ambunge nĩ manyitithanĩtio na kĩndũ gĩtagwo rent seeking. Ũguo kaũndũ kau ka rent seeking ona nĩ kuongererwo karongererwo rĩu tumĩte ũhoro-inĩ ũcio. Njuge atĩ angĩkorwo he kaũndũ kararehire maũndũ maya ma kuga atĩ kamĩtĩ cianjie gũthuthuria ũrĩa ciagĩrĩirwo kũruta wĩra wacio, nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka garokĩte ga cukari. Kamĩtĩ ĩrĩa yathurirwo nĩyo yarĩ joint committee ya kamĩtĩ igĩrĩ, igĩtuĩka atĩrĩrĩ marathuthuragia cira ũyũ wa cukari, nĩ matuĩkire overly friendly, nĩkĩo kiugo kĩrahũthagwo. Too cozy. Too Speaker araigaga cozy. Cozy na andũ arĩa mararuta wĩra nao. Rĩu igua ĩyo nĩ kamĩtĩ ĩmwe gatagatĩ ga kamĩtĩ 20 na kĩndũ iria ciĩ mbunge. Ngwĩre kamĩtĩ ici ũguo waigua mheshimiwa Ndindi akiuga wĩra ũrĩa irutaga o mũthenya o mũthenya, tondũ mĩthenya ĩrĩa ĩkoragwo ĩtanyĩtwo ya wĩra wa kamĩtĩ nĩ mũthenya wa Tuesday na Thursday, no mawĩra maingĩhĩte ũũ atĩ kamĩtĩ ici rĩmwe ona itirĩkagia wĩra ũyũ Tuesday na Thursday. He kamĩtĩ igũcemania Jumatatũ nginya Friday ikĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo kũrutwo. Na iraruta wĩra ũhana atĩa? Ta rĩu niĩ njikaraga kamĩtĩ-inĩ ĩtagwo ICI, Information, Communication and Information. Tayari twĩna mbiro ithatũ ciũkĩte mbunge, one of the most hard working committees in this 12th parliament. Gũtirĩ mũndũ ũraria ũhoro wa kamĩtĩ ta ĩyo na wĩra mwega ũrarutwo. Gũtirĩ mũndũ ona ugaga atĩ maũndũ mamwe tũnyitĩte manyitĩte nĩmo makoragwo me makuhĩrĩirie Wanjikũ mũno makĩria. Ta rĩu twĩna ndereti tũkoretwo tũgĩthuthuria nditũ mũno makĩria harĩa hangĩgĩkorwo na rent seeking nene mũno thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno, tondũ nĩ ithuĩ tũgũtua kana thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo telecommunications Kenya kana kwĩna dominance, na dominance nĩ ĩrĩa mwetaga ukiritimba thĩinĩ wa media, atĩ hakorwo hena mũthaki ũmwe thĩinĩ wa telecommunications ũtoretie arĩa angĩ na nĩ ara abuse dominance yake. Rĩu angĩkorwo nĩ kũrĩ rent seeking handũ ta hau nĩho hangĩrĩ na rent seeking ya mbeca nditũ mũno. Rĩu rĩ ndũkĩrore wone atĩ ũguo wagweterwo atĩ o mũmbunge athurwo gwake tara on average akoragwo na andũ 7 mavinganĩte nake. Ũguo ndũkaneticirie atĩ he hingo mbunge generally ĩgakorwo ĩ popular mũno makĩria ĩkĩruta wĩra, tondũ waigua nĩ ũhoro wa cukari, waigua nĩ ũhoro ũcio ndoiga wa dominance, waigua nĩ ũhoro ta ũyũ tũraruta Interest ndĩ rates. kamĩtĩ-inĩ ĩngĩ ĩtagwo ya Legal Justice and Legal Affairs Committee ĩrĩa ĩthuthuragia maũndũ makonainie na judiciary. Maũndũ mau mothe nĩ harĩ handũ kamĩtĩ ici igũthiĩ ikinye andũ ciara, na ciara imwe irakinywo nĩ ciara Nĩ ndungu ciara mũno. nene. Atirĩrĩ gĩtonga itanathiĩ break, ngũrie kĩũria kĩmwe na ũcokie na kiugo kĩmwe. Ambunge nĩ marũmaga kanyamũ kũrĩa kamĩtĩ-inĩ? Angĩmenya atĩa? Atĩrĩrĩ, aya aheshimu aya gũtirĩ hĩndĩ tũngĩ expect moke haha metĩkĩre atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkaga atĩ kũrĩ kĩndũ kĩhĩtũkanagĩra guoko gwa thutha. But generally nĩ gũkoretwo na accusation icio, nĩ gũkoretwo na rumors atĩ nĩ mekĩte atĩa, nĩ makoragwo makĩonwo kando na and instances kũringana na kamĩtĩ ũrĩa rĩmwe maciraga rĩ, nĩ ũkuona ũhoro ũcio rĩngĩ ndũraihanĩrĩirie na ũhoro wa ma. Tondũ kamĩtĩ ici toguo wakiri auga rĩ, nĩ irĩ power nene mũno, nĩ irĩ power ya high court, but deliberations cia kamĩtĩ ici rĩ, nĩ nini mũno irĩ cioka ciĩna ũritũ atĩ ithiĩte ikaumbuthũra ungumania atĩ ũkoneka igũrũ ũndũ ũngĩhota ona gũcoka atĩ ũngĩtũma andũ matwarwo igoti-inĩ. Thaa ici aya mathiaga magacirĩra ũhoro igũrũ, mageka atĩ ũhoro magasantifa, nĩ ta nĩ gũtheria makoragwo magĩtheria maũndũ makĩria. Marĩa marathitangĩrwo kaingĩ. Ndaigua gĩtonga aria ũhoro wa kumbuthũra ĩ, Ndaigua nake Karo wa nyina wa mbeca akĩnyumbuthũrĩra kanyamũ-inĩ gaka ĩ, kĩnyambe njikĩrie hanini.